iguru yatamuga iko kama ito itoria ya ruto magedie wao mareroge ine matia momenyaga tomaria muga jeshe make momenya agaro kiogara matidaria otire iko makara rogandoye Kama subiri oke Jesu Leo kama boyo tokinya iguru Yate muga teka iko kama iko Toya iya uto magedie mau Ariruge doide matia mumenyaga Tomaria muga teka ngeki mumenya Mugenya niwo kabina igurire Aria marira ramadinyo maigori Aria mauta hiro ara wakoyo Emaka odinyo nedaite ya Jesu Yate muateka ito kama ito Enitare ya ruto magedie mau Ariruge doide matia mumenyaga Tomaria muga teka ngeki mumenya Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ni wega. Mwathani agocwo. Nitugukena ni kumuona ni tondu wa guka thiini wa service ino na mugatuma ati Ngai akorwo hamwe na inyue muthenya uyu tukinyitanira thiini wa ngwataniro theru. Nitugukena ni kumuona na makiria muno tugakena ati tukunyitanira thiini wa giathi kia Mwathani. Rekei tuhoe. Twagucokeria ngatho ithe witu mwene hinya wothe ni tondu wa uria wikaga maundu maria ithu tutangihota gwika. Ugatuma ni tondu wa wega waku tunyitanire thiini wa gugucokeria ngatho. Na makiria muno tuke twambararie ritwa riaku muthenya uyu twenengera na moko-ini maku nigetha tukiaririo niwe ona maundu maria tungika thiini wa service ino ya ngwataniro theru ukorwo tutongoretie nundu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Nake Jesu akimera atiri niĩ ni mugate wa muoyo mundu ukite kuri niĩ ndakahuta na undu ihokete niĩ ndari hingo akanyota. Tondu ucio ri nitukiriage giathi hatari na ndawa iyo ya tene ya kuibia mugate iyo ningi ya uru na ya waganu no nitukiriage kiri na mugate uria utari muibie uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma. Mwathani aroikara na inyue thini ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo reke iguru gukenwo na kuothe kuruhio uteithio witu umaga kwi Jehova uria wombire iguru na thi. Ni ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya Jehova gocai Mwathani ritwa ria Mwathani rirogocwo. Tuguturia maru kana tuikare thi na riga tunyitanire thiini wa ihoya riu ria kwinyihia na ria gwitheria. Ithuothe Ngai ithe mwene hinya wothe we ngoro cia andu ari othe ni hingure kuri we na mumeriria maitu mothe ni mamenyetwo ni we na ningi gutiri maundu mahitho utoi theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho mutheru waku thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocege ritwa riaku riamure o ta uria twagirirwo ni gwika ni undu wa Kristo Mwathani witu. Amen. Tathikiririai maathani ma Ngai na mumekire ngoro-ini cianyu. Niĩ nĩ Mwathani Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri ume nyumba ya ukombo. Ndukanagie na ngai ingi tiganie. Amen. Ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianano wa kindu o giothe gikuria iguru kana giguku thi kana kimai-ini maria me muhuro wa thi. Ndukana cinamirire kana ucihoe ona kana ucitungatire. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ.
Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. ririkanaga muthenya wa mugwanja uamurage rutaga wira mithenya 6 ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabatũ ya Mwathani Ngai waku muthenya ucio ndukanarute wira ona uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana muruti wira gwaku kana ng'ombe yaku kana mugeni uria wi gwaku nigukorwo Jehova ombire iguru na thi na iria na kiria giothe kiri kuo mithenya 6 akihuruka muthenya wa mugwanja ni undu ucio Jehova akirathima muthenya wa mugwanja na akiwamura. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanoragane. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanatharanie. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanaiye. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi. Ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi kana ndungata yake ya mundurume kana ya mundu wanja kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana kindu giake o giothe. Amen. Mwathani tuiguire tha na wandike maathani maya ngoro-inĩ citũ twakuhoya. Tukurugama na iguru nigetha tugoce Mwathani. Kugocwo kurogea kwi Ngai ithe witu. kugocwo kurogea kwi Ngai Mũriũ. Kugocwo kurogea kwi Ngai Roho Mutheru. Hingo ciothe ũtatũ na ũmwe. Urogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Urogocagwo na kanitha-inĩ. Urogocagwo guku gwitu Kenya. Urogocagwo Afrika guothe. Urogocagwo thĩ yothe. Urogocagwo na kũu igũrũ. Kugocwo kurogea kwi Ngai ithe witu. Kugocwo kurogea kwi Ngai Mũriũ. Kugocwo kurogea kwi Ngai Roho Mutheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru na ũmwe. Turugamite o uguo tukunyitanira thiini wa ihoya ria muthenya ithuothe o ta uria riri karatathi-ini kau twinako kana ta uria riguka haria thiini wa screen. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa mugwanja hindi ya kuriuka. Tunyitanire ithuothe. Mwathani Jesu ni watumire arutwo aku ukimera thiĩ yothe mukahunjirie andu uhoro mwega. Tuteithie muno ona ithuĩ tuheane kuna wĩra-inĩ ũyũ tutume Mwathani o kũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku nĩguo tuthiage tukenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru. Amen. Tũgũikara thĩ nĩgetha tuthomerwo waraka na injiri cirũgamĩte tirumanĩrĩire. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ o kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Tũgũthoma waraka kuma ibuku rĩa mbere rĩa Korintho mũrango wa 2 turutie mũhari wa 10 nginya 15. Korintho wa mbere mũrango wa 2 turutie mũhari wa 10 reke tuthome. No ithuĩ-rĩ Ngai nĩ atũguũrĩirie maũndũ macio na njĩra ya Roho nĩ gũkorwo Roho nĩ athuthuragia maũndũ mothe o gwata maũndũ ma Ngai marĩa ma thĩinĩ matangĩkinyĩrĩka. Amu handũ-rĩ no ũngĩmenya meciria ma mũndũ tiga o roho wa mũndũ ũcio we mwene ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake. Namo meciria ma Ngai no ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũngĩmenya tiga o Roho wa Ngai. Na ithuĩ-rĩ Roho ũrĩa twaheirwo ti ũrĩa wa gũkũ thĩ, ithuĩ twaheirwo Roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai,
nigetha tuhotage kumenya maundu maria Ngai atutugite namo. Namo maundu macio nimo tuheanaga uhoro wamo, no tutimaragia na ciugo iria turutitwo ni ugi wa andu, tiga o iria turutagwo ni Roho. Tugagitaura maundu ma kiroho na ndeto cia kiroho. Amu mundu wa meciririe o ira amu mundu wa meciririe o ira ya muciarire ri, ndetikagira maundu ma Roho wa Ngai ni undu wonaga ta mari ma urimu, na ndangihota kumamenya ni gukorwo makurikanaga na njira ya kiroho. No riri mundu wa meciriria ya kiroho ni ahotaga gukurana maundu mothe, no we mwene ndangituirika ni mundu. Giki nikio kiugo kia Mwathani. Ngatho kuri Ngai. Yende mbele injirio, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, yende mbele injirio, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Tukurugama na iguru guturugamite nigetha tuigue uhoro mwega wa uhonokio witu ta uria wandikitwo thiini wa injiri ya muthure Johana murango wa 3 tukiambiriria guthoma muhari wa mbere. Injini ya muthure Yohana murango wa 3 tukiambiriria guthoma muhari ka mbere. Na riri kwari mundu wa thirito ya Afarisai wetagwo Nikodemo, na ari munene wa Ayahudi. Ucio agithie kwi Jesu utuko akimwira, Rabi, nitui we uri murutani umite kwi Ngai, amu gutire mundu ungihota gwika ciama ici wikaga Ngai atari nake. Nake Jesu agicokia akimwira, ndakwira atiri o mama mundu aga guciarwo ringi ndangihota kuona uthamaki wa Ngai. Nake Nikodemo akimuria atiri, mundu ahote atia guciarwo mukuru, ahota gutonya nda ya nyina hingo ya keri aciarwo? Nake Jesu agicokia atiriri, ndakwira oma mundu aga guciarwo na mai ona Roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri, na kiria giciaritwo ni Roho ni Roho. Tiga kugega ni undu ndakwira no uciarwo ringi. Ruhuho ruhurutaga o kuria rukwenda, nawe ukaigua rukigamba, no ndui kuria rumaga na kuria ruthiaga. Na noguo uhoro wa mundu wothe uciaritwo ni Roho. Ino ndio injiri itu. Inaponya injili ye, inaponya injili ya Bwana, inaponya injili ye, inaponya injili ya Bwana, na ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Akei twituranire na Akristo athi othe hamwe na aria mathire mbere itu, twikire witikio itu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea turi hamwe ithuothe nijitikitie Ngai umwe Mungu wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, agetikia Mwathani wetu Yesu Kristo wa Ngai utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, we waciarirwo na tukuhombirwo, ningi muthemba wake na ithe ni muthemba umwe kuna, nacio indo ciothe ciombirwo niwe, uria wikukire akiuma iguru na ndu nigetha tukonokio, akigia na mwiri agiciarwo ni mwiri wetagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu,
ningia kĩbũrũri igũrũ akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩtĩkĩtio mũtheru mwathani witũ mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ arĩ hamwe na ithe witũ na mũriũ aturagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragĩra turuo twa anabii na agĩtĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe na ũrĩa wa mwana wa Ngai na agĩtĩkia atĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũreria mehia ningĩ nĩtĩkĩtie kũriũka gwa akuũ kiugo ũrĩa wahĩndĩra ĩgoka amen. Ngai wakwa nĩngenanaga mũno icũrania we ũrĩa ũtariĩ mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ woti waku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene o kũrĩa guothe thiaga gũkũrĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karũu ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene mũkũrinje rĩrĩa agacoka mũciĩ wa igũrũ ngatũra ngumagia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Thiĩ na mbere na mahoya mũbishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũgĩ magĩe na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ maroathana na ũthingu. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩkĩo ngo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe irogĩha na thamaki cingĩhe maĩ-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ citũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũhonoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaragia thayũ.
Amen. Mwathani tuiguire tha. Andũ a Ngai ithe witũ ũrotũra ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Hallelujah. Mwathani muigua tha hamwe na ithuĩ. Thank you. Tuikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwenda kũũria angĩkorwo kwĩna mũndũ mũgeni etĩkĩre kũrũgama. Iwapo unaabudu nasi siku ya kwanza tunakuomba usimame. Tuoneka ithuĩ othe tũrĩ agũkũ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni ona inyuĩ mũrĩ members a kanitha ũyũ. Mwathani arothi na mbere na kũmũteithia. Nĩ tũkwenda o kũmenyithio maũndũ manini marĩa mekuo. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ mũmemba witũ ũmwe wa prayer cell ĩtagwo Bethany, mũciari wake nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani na tũkũmũhoya mũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra Stephen Mũcoki wa Kamau na nĩgetha makĩhurũkia ithe wao kũndũ gwĩtagwo Gacaraigũ ka Ngema mũthenya wa wena. Mwathani athiĩ na mbere na kũmahe hinya na thayũ na tũraririkanio nĩ tũgũcemania kuo ũmũthĩ thaa 9 kwao nĩ Abani nĩ agũtũtarĩria nĩ ngũmũhe kahinda atũtarĩrie na nĩgetha tũhote kũrigita wega. Tũracemania kuo thaa 9 kuma thaa 9 nginya thaa 10 nĩgetha tũhoe na famĩlĩ ĩyo. Macio mangĩ nĩ atĩ irathi citũ cia catechism no irathiĩ na mbere. Na angĩkorwo wĩna mũndũ wĩ kĩrathi gĩa catechism kana wĩ kĩrathi-inĩ kĩu gĩa catechism, ĩtĩkĩra kũreka oke nĩgetha tũhote kũmabundithia ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa talent circle kana business day. Nĩ tũrorio tuone treasurer witũ nĩ tondũ wa kũnengera na slips na nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũririkanaga kũruta icunjĩ cia 10. Amwe marutaga na thimũ, amwe marehaga gũkũ kanitha-inĩ, amwe marehaga matwaraga bengi. Tũtingĩoya ũndũ ũcio no hũthũ. Nĩ tũkwenda kwĩra Mwathani athiĩ na mbere na kũrathima mawĩra manyu ona mũkĩmarutaga. Mũgĩkorwo kũrĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũngĩkorwo na mũndũ ũrĩ mũciĩ na ndangĩhota gũka kanitha, no tũgũthiĩ na mbere na kũmũria mũririkane gũtũmenyithagia nĩgetha tũkahota gũtungata andũ acio ũrĩa kũngĩhotekana ũrĩa kwagĩrĩire. Twakinya hau tũgĩbangaga kana tũkĩraga andũ arĩa mebangĩte tondũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 moke kuma mweri 27 nĩ Saturday mweri 27 nginya mweri 4 ndigũkorwo gũkũ. Koguo mũbishofu nĩ anjũrĩtie tũthiĩ nake kũndũ gwĩtagwo Bahrain na gũkũ Middle East kwa Arabu kwĩna mũcemanio wĩkuo. Koguo ciumia 2 ndigũkorwo gũkũ, Sundays 2 ndigũkorwo kuo. Koguo mũtungatĩri Mercy nĩ agũkorwo hamwe na inyuĩ. Mũgĩkorwo na kaũndũ kangĩbatara wabici yakwa no muone mũtungatĩri Mercy. For 2 Sundays ndigũkorwo kuo. Nĩ ngũmũhoya mũhoere thabarĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ mũcemanio ũcio Mwathani eonanie na atũhũthĩre. Koguo nĩ njũrĩtio nĩ mũbishofu guo ndauga na ndigagĩkorwo kuo Sundays ici 2 ciũkĩte. Gwakinya hau no kũmũria atĩ tũthiĩ na mbere na gũtungatana na kũgoca Ngai na gũtungata Ngai hamwe o tũkĩmwĩkagĩra maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo tũrĩ thĩinĩ wake. Service ĩno ĩngĩ nĩ ngugĩte hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini twathiaga kanitha twĩhumbĩte nguo twetaga Sunday best. Sunday best nĩ kuga twekĩraga ĩrĩa yothe tũrona nĩ njega. No rĩu nĩ ngwenda kũria arĩ na arĩthe witũ tũgĩũka kanitha tũkagereria kwĩhumba ũndũ tũngĩhana ta andũ magũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na ũndũ tũngĩgocithia Ngai nĩ tondũ twĩtĩtwo tũgocithie Ngai. Koguo tũgĩũka tũkageragia gwĩka kana kwĩhumba ũndũ tũhana ta mũndũ wathiĩ gũcemania na Ngai na nĩgetha Ngai akeonania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndauga ũguo ndauga ithuothe twĩhumbage kaũndũ kangĩtũma Mwathani agocwo. Tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ ciana, ithuothe twĩhumbage kaũndũ kangĩtũma Mwathani agocwo na nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega. Arĩa meharĩirie na kũruta icunjĩ cia 10 na ngatho moke nĩgetha tũrie mũtungatĩri John mahoere na magĩũkaga. Mũtungatĩri John wega niwe ũgũtũhunjĩria na nĩ ũgũtũteithia na kiugo kĩa Mwathani na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Reverend nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka
Reverend John Wega ni muthuri wa mutungatiri Mercy na niwe chaplain wa thibitari ya Kenyatta National Hospital na ni agiukite nigetha aturithie na kiugo kia Ngai kahinda gakinya muno ithe witu uria mwathani agugutungata utungate andu aya na tugucokia ngatho ni tondu wa ukorwo ukite ona inyuĩ leaders tutiaga utungata wanyu no huthu na to inyuika nginya ashirika tutungataga nao tukenaga ni tondu wa wirutiri wanyu aria mwihari tondu icunje cia 10 tuke nigetha tunengere mutungatiri atuhoere na nigetha tuhote guthie na mbere na hau wega muno baba Ngai ucokagia mahoya niwe unginyithetie amukira ngumo na goci ni wega muno baba Ngai ucokagia mahoya niwe unginyithetie amukira ngumo na goci Maki Urodhi wa Juda Komanda wa bara Maki Urodhi wa Juda Sowe komanda wa bara Ngai mwega na Ngai mutura moyo tutinginoga ni guka mbere yaku nondo ni toe kiumo gitu ona kirekireo gitu ke moko-ini maku ni twena mio mothiu maitu riu tugiuka kigongona giaku vamwe na endwa aya aitu nondo wa gucokia ngatho nuria mwathani utuonekanirite maundu-ini maitu mwathani nondo wa kurehe gacunji ga 10 Ngai mwega kuonania uria wi gikaro thiini wa ngoro citu turumagirira maathani maria mwathani na undu uria mwathani utwathite ndamarehe mokore maku riu mwathani mokite thiini wa kigongona giaku to ni tuwi wana tugiuka mbere yaku mwathani tingiaga mathuguda ona matanya maitu ona mawira maitu maria mwathani tungirete kuri we mwathani marathime nundu wa mawira maria marutaga nigetha mwathani ona makithi magiuka mbere yaku mwathani maruria na makonaga wega waku ndamaneana mokore maku Ngai mwega nigetho marathime kuria mariumagaragirira mwathani magakora na kirathimo na makinya mao mwathani ugakoragwo marumire na kirathimo giaku reke mwathani umonekanagire mavinda mari mothe makiumagara na magicoka ona ningi muno ria mokite nyumba yaku mwathani kuvoya kirathimo mwathani maririkanage na manenganira mokore maku Ngai mwega nigetho matungate no mamenyerere no mathirukagirie na thakame ya mwana waku nigetha mwathani makorogo mari andu waku na mendetwo niwe nigetha endera makuthi na mbere magitungataga o ene makonagwo na indo cia gutungata wira uria mwathani umeterete ona njira ino ya kuruta gacunji ga 10 toguo meka muthenya umuthi mokite kigongona ri giaku mwathani marathime o endo-ini utugi wa Jesu Kristo uria mwathani witu amen. The Lord bless you. The Lord be with your work. Ondugete no tugi moinge ukaotithia korogama tiragera wega waku Kiwetana maretwa maku Praise and worship no moke Sunday tugatongori service sure the nedo agari prayer cell aria mari agari cell ni moi uria mafangite iwamu murathime tukapigia watu makofi wakikuja mokira gatene ni makoraga guku rucine koguo ni wega kumenyaga ati ni andu merutagira tumahurire ni ruhiru wega andu Ngai. Thank you karibuni sana turugame na iguru twetikire kurugama na iguru tugoshe mwathani twetikire kurugama na iguru tugoshe mwathani haleluya makofi Ngai uri mwega Ngai uri mwega Ngai uri mwega Ngai uri mwega Etwa kwambararia tondu wi mwega Etwa kwenyiria tondu wi mwega
Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Papa uri mwega, Ngai uri mwega, Ngai uri mwega, Papa uri mwega, twakwenyiria tondu wi mwega, Ngai uri mwega, Papa uri mwega, twina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, twina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo, ningĩ thayũ wa ngoro, ningĩ tũroiga ũtũhete irio cia kũigana, thima mĩgũnda itũ, nĩkĩo tũroiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ũtũka bũrũri witũ, ũkarathima mĩciĩ itũ, nĩkĩo tũroiga
nake ewanjomorire matokaine matokare kondo eroine otiare eni otegiria nienako ewanjomorire matokaine matokare kondo eroine otiare maekana keruru yeoneine wendo tariatia aiwi twatwendete nagwo twatwekire ciana cia Ngai ewa magegania mwana enihitiaria keri Ngai wakwa ire kona maria eninegana nyone wega wakwa enigotire kũramenyithanio ũrĩa mũgaikara thutha-inĩ no nĩ tũrĩa guũranĩrio tũkanana nake Jesũ enihutia rĩake rĩ Ngai wakwa eni nĩgetha nyone wega wakwa mũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩtũrĩagendiona ĩtũtũki ayũwariũwa ĩgũcaria ithuĩ tũcaragia mũrũri ũrĩa wĩ witũkĩ enihutia rĩake rĩ Ngai wakwa nĩgetha nyone wega wakwa mũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ĩkahana tia kũrigũtũ kanitha wake gĩkeno gĩkaira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkũrĩ enihutia rĩake rĩ Ngai wakwa nĩgetha nyone wega wakwa mũrũri ũrĩa ndĩriragĩria Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũthiĩ mbere ya Ngai tũthathaiye na tũmũnengere mabataro maitũ mũndũ athiĩ mbere ya Ngai tũmũthathaiye nĩ tondũ nĩagĩrĩire. Hallelujah. We bless you, Jesus. We thank you. Receive our worship, oh Jesus, because you are. Thank you, Mother. Mawiko maku Ngai imangegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia na nanena mawĩko maku Ngai nĩmangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nawe niĩ njũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire ndotaraga me
mehia mothe marĩa ndehĩtie tene ngũara ũnjohe na marĩa njohera thambia niĩ ngarũe etĩkĩrĩka rĩwe nderirĩria gũgũtũkia Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũ we nĩnjũthĩrĩirie kũnengera ngorwe igongona itheru na nowe nĩnjetereire na tũrũme wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũ we nĩnjũthĩrĩirie kũnengera ngorwe ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire Thank you Mwathani tondu ndutaraga mehia maria mothe twanahitia. Thank you Mwathani tondu watuohera gutuhagira na ukariganirwo. Ucino mothe ni twaguthathĩire na twagũtĩĩa Mwathani tondu nduhana mundu. Ni twakwambararia Mwathani ni tondu wewe muthingu gutukira Ngai mwega. Twahoya maundu maria Mwathani tungikorwo twinamo. Mwathani maria mangĩtuhingĩrĩria wega waku gutukinyĩra tukwa gutuhingĩrĩria Mwathani. Tukwa gutukinyĩria roho waku mutheru nigetha tutongorie Mwathani nigetha tũrĩithie. Nigetha tuhingure maitho ma kiroho tutuike akwamukira maundu ma kiroho matingiamukirwo ni mundu wina mwiri na maundu ma mwiri Mwathani na mundu wa mwiri twahoya Mwathani roho waku mutheru na nigetha tũrĩithie na nigetha tutongorie na nigetha Mwathani tugukenie na nigetha tukugocithie tuguciarĩre maciaro ma roho maria mangĩgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani na nigetha wĩigũrũ ũgakenagio nĩ ithuĩ twagũtĩĩa na twakwambarari tondu wagĩrĩire wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũ we nĩnjũthĩrĩirie kũnengera ngorwe na igongona itheru na nowe nĩnjetereire na Ngai mutura muoyo ni wega no ndo akavinda gaka Mwathani watukinyiria thutha wa gukugoca na gukuvoya na ningi kwineana mbere yaku thiini wa kigongona giaku Ngai riu tukithi kwigua ciugo iria Mwathani ubariritie muthenya umuthi twavoya twamukire no tutherie nigetha Mwathani ciugo ciaku cigie na handu ha guikara thiini wa ngoro citu na ningi muno Mwathani utuikurukirie kirathimo giaku na twavoya uguo ero tuna Yesu Kristo urare Mwathani wetu amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kabugeni na ikeno muthenya umuthi nundu wa Ngai utukinyeria muthenya ungi ona ningi gutuva mweke wa guka thiini wa kigongona giake ti undu wa kawaida to ni tuikuna aingi mangirendete no matinona kavinda tagaka bamaritwa ni Reverend Wega ni mendete Mwathani uria wamonire na kimbita nigetha nduike umwe wa murithi wake na ningenaga nundu wa kumbe mweke ucio wa ukorwa ndi mutungati wake muthenya umuthi ndirenda tucirie ciugo tuthomerwe na nwangu igwatania vanini na iria twathomerwa cia keri iria tuthomerwe kuma kwi John 3 murango wa mbere kuthie murango wa 8 uboro wigie Nikodemu no ndikwenda gucokera rugano ruru ruothe ndenda kugwatirira tu o kamubari kamwe ga mubari wa 6
karia kiuga kaugite ati kiria giciaritwe ni mwiri no kiria giciaritwe ni roho ni roho. Au na njira ingi ni gutuvea ngurani thiini wa uturo ta wa mukristiano ni ate twekarite bau kabere na uria tutarie kabindari gaka thutha wa kumenyana nau na mutumbi. Na nibo twarikania kumenyana na mutumbi ni twagire gwikara tukibeabeaga nundu wa kumenyana roho wake mutheru to niguo atwirire niguo atutigira nigetha utuike mututeithia na gutwira utuike mututeithia ni ui mundu ni mundu tondu gwikarugana na kuria getukera gwatiriri mundu mwathire anyitaga coni akinerwa ni mundu ai mukuru wato gwatiri tondu kiria gwete nikikaga atia nikiumbukaga ka nikithia. Koguo kwi undu tungiuga turi a Kristiano ati ni twathire na tukibatithua tugikaroba no kiria twaneirwo nikiathirete na niguo gwenda turikana muthenya umuthi tondu uria wate waneirwo akorwo ai mututeithia gutiri kundu athiaga no we nani kuri kundu tuthiaga tukauma wega ari ucio. Niguo tukwendaga twicirie uboro wa gucoka muthenya umuthi na nibo nguragia atiriri rugano ruru rwa Nikodemu baria akinyire nigetha athie be Jesu amurie ni ati angika wakimera no ciarirwe ringi na mai na roho tondu naguo roho ucio turahewa thiini wa ithomo ria tuthomere ria mbere ria First ya Korintho murango ri wa kairi kumagia bagu 10 agikinyiriria uboro wa roho ucio. Nuru tukiambiriria ni ngwenda kuga kwi mundu umwe waturaga obagwa no akundu kuothe obagirwo njera no acaragia njira ya gutoroka tondu ari na wi wa kuvingura ivuri cionthe no ru no athiire bandu bamwe akivingirwo kana akingirwo avingirwo agiciria no eke oria ekaga. Koguo athiire murango uri otoyo ucoketue agiciria mirango ya njera yothe no nginya ikarage mithi. Koguo akiambiria kuvingura no ageririe kainda karaya ma no murango ndwaivinguka akinoga akithithina no ndure wa magegania o tore mundu athiragwo ni vinya yondu okiuga kanire kana no nginyaga muci unogete okirekia gitirwa rimwe bacha no agua irekirie no va munyaka wakutia murango riko ukivinguka esiriria atia kana wiciragia atia urutera kainda karaihu no ati undu munini tu no aguragiritie o achieve your goal. Na njira ingine kwa ngwenda kuga atiriri murango muvingure utekumenya kana ni muvingure no undu umwe na uria muvinge twi hamwe murango muvingure utoe ni muhingure no undu umwe na uria muvinge tamaka tugikara thiini wa kanitha tutakumenya kuu nikuo roho wa mwathani uri uria tutigiire agitwira ni mututeithia. Turakiona uguo runo ngwendaga muthenya umuthi twicirie uhoro wa gucaria roho mutheru twatigirwe tondu wira ni ithue roho ni twaneirwe nithio twirutaga tukaineana kwi maro maingi tukiriganirwo ni kuria vinya witu umaga kwi roho uria Jesu Kristo atwirie ndikumutiga muri atheri ngumutigira mumuteithia na niwe roho mutheru. Haleluya. Niki kiragituma andu maimo guku makithiete gucaria mundu ta Makenzi mathiete gucaria mundu ta Ezekia uriria murango wi muhingure
riria murango wi mwike atia wi muhingure niki turaga twina uhoti wothe thiini wa moko metu niguo Nikodemu aratwira onake te mutongoria wa Ayahudi na Farisai aturaga onaga Jesu aiguaga otoria tuthomirwe akamwitaga mwarimu muringu wa ciama no kwi vandu akinyire akiona uria njui ni njui ti ndiui kwina undu ungi na nikio giatumire athie gwi Kristo akimwira ciugo icio ndamuthombera muthenya umuthi kiria giciaritwe ni mwiri giikaraga naku no kiria kiaro giikaraga naro na njira gikua ria watuikire mukutuika mukristiano kwi maundu twagire gutigana namo nigetha we na roho ucio muikare mwi kindu giki mwi kindu kimwe niki giturutaga wegari ucio ndugu na endwa akwa nundu Jesu we mwene akiona ndagututiga turi atheri no ae mundu nimo maita maria maingi nitugucagiriruo ni indo cia guthira maita maingi nituonaga kuria tungiona vinya witu ni kuri indo iria tucaritie thue ene tugaistua gakai kanini na muthenya uria ugatua kindu kiria wethete we mwene ugikinengera maundu mothe maku ni wagitigana na roho uria Ngai akuneire na nivo Nikodemu akerwo mamuraka macio enamo ni umundu uria wi thiini waku no ngenda gutuika umwe wa murumiriri wakwa no nginya utuike uciaro ringi utuike kiumbe kieru etharo mutheru ndugu ciakwa wi thiini wa roho mutheru wi kiumbe kieru kigwatanitue na mumbi uria wakiumbire nuvotaga kuruta uira tondu nuvetwe uvoti na vinya thiini wa roho mutheru wi thiini wa roho ucio no vote gutoria thino na ndio ciayo no vote kuthie na mbere na uvonokio waku wina uma tiwe witongoretie no ni roho mutheru uria wi thiini waku haleluya mwathani ni aratwetania nawe nigetha tuve ugi no menyo uria umanite na kuriwe mavinda maya ni mavinda ma kugerua mavinda maya ni maria andu amwe na tugitagwo akristiano turakorwa tukigucirirua ni kuria turerwa nitakwa na guku nikuo roho ari tukivinyura na guku nikuo ng'ani ari tukivinyura na guku nikuo kuria ari tugateng'era tugituika andu matena musimamo kiumiria ni atiri uria araringiriria Jesu araturingiriria muthenya umuthi kuvitukira mundu ugwitwa Nikodemu ni ati ni tumenye muthenya uria twaumbulire na tugituika akristiano ni twaneirwo mututethia uria ari we roho mutheru kinyagia gukinyite muthenya umuthi no mwethaga no mugwatanite nake
tondu ni woe mundu ta mundu turi a ngoro huthu no no nginya tuge na kindu kia uma kiria kiumite mokori make kingituteithia nie nawe niki kira twita muthenya umuthi riria kwiguagirira kuthie mbere gutungata ukaigua ni kwagia vinya menya kwina kindu kingi kiragugucia kwina undu urakugucia na guku thutha na niguo agire gwita thini wa ritwa ria Jesu utoke. My dear brothers, ni maundu mariku ungikorwo ukibitukira muthenya umuthi roho ni arakwetha roho ni aria njetha tondu ti vinya wakwa ni vinya uria unumanite na mwene no ucio niguo ungikugarura nigetha ume kuria ungikurori mundu ucio ndamuhe rugano rwake wa njera no aice ati gutinjera unginyova thino ndina ivunguro ciothe no ndu munini tu wahota gwiciria uguo ri there is no other way. Just need the power of the Holy Spirit and everything will be right. Just look for that connection. Sadia kaundu kanini tu kara guwatanithia na that network. Watore monaga mundu agicaria ni network eri banigetha mbote kwaria. The same thing, searching the Holy Spirit. Uratwagire kwetha roho mutheru. Ari mureithi wetu ari mututeithia na gutire handu twagire gutigana na tungi koguo utungata wetu comes up no niki nondu wa maundu maya matatu ngwenda kuga undu wa mbere we nanie ono muthi uyu gutiri mundu utethaga. We have to move on with this life. No nginya tuthie na mbere no toro uyu. No nginya tucarie maitanji metu ta mundu. No ti mavina mothe kiria wenda guthie igenda gokioya. Options they are there. Na indo iria wosaga imwe njega na iria cingibiku atia njuru. Because you are in this world. Turi wa thino. No we mutongorie ni roho mutheru. Uria mundu athekaga tiguo wikaga ta mukristiano. You sort kana ni kwacaguraga that opportunity kana mweke ucio niyo game iria roho mutheru athakaga thiini witu. That's more language. Kamugambo kau egucaga wiweka kuria ukoragwo ri kagutethagia gucagura kiria kio na gia guteo wetha ukona ugaikara thi ugacaria kiria kio ni gucagurania na hau niho roho aokagira thiini wa mawira maitu nigetha ngorwo ngimenya hindi ciothe nugameta mukristiano wa mugumori na njike maundu maria otoria wanjitire angika korwa niwe wi thiini wa situation kana kavinda karaniri warikia gwika uguo wa gathatu kwa tucokanagiriria you bring together the mukristo no acokereria hamwe niki nundu gukora gutari u kuri indo cia mundu kuri indo cia Ngai na cio tungata kana cia mugeni that no wiragwa wi muramati na nio wethaga ugacagura na ukarete andu aba na nibo ithagira tacio twamwa muthenya umuthi twabwera bana mutungatiri ati indo ici nicio Ngai aranjethirie guthii gwetha ndaciga bandu bamwe ndamenya giki ni giakwa giki ni kia Ngai na giki ni kia uria wingi. You will never miss God's blessing if you know that.
na nikio ndirero muthenya umuthi nituthie na mbere kwetha uteithio kuma kwi Roho Mutheru tondu hau nivo vinya wetu ekaga atia nivore hau nivo vinya wetu uri hau nivo tuvotaga gutoria magerio maria mangiuka kuria turi hau nivo vavotaga gutwira you Satan leave me, I'm a child of God kandi mwana wa Ngai na noguo Nikodemu erirwe you have joined all other things na story nyingi but for you to be my follower kana ukorwo mundu wakwa no nginya ciaro ringi na Roho Muthe na kumagia bau akithie ta mukristiano. That is the story of us, my brothers and sisters. Niguo ndenda kumwita muthenya umuthi rekei tutuike akwenda gwikara hau tutongoretio ni Roho tondu kiria giciare ni Roho niro na kiria giciare ni mwiri ni mwiri na nituice kia mwiri kiendaga maundu ma guku maguthira no kiria kia Roho gicaragia maundu maria me magutura no gugu twitiritwe ni Mwathani. You are not called ndutitwe nundu wa gucaria maundu ma guthira wicitwe nundu wa gucaria maundu ma gutura otoguo twirigirire gukariuka na ringi ma mbere hii mathiire mbere yaitu koguo Ngai mwega ni aturathime nigetha tuvote gukurana haria turi ta mukristiano tukimenyaga Roho uria Jesu Kristo atwirire no gututigira ni mututeithia gutirende tugakora twi aika gutira twi aika na niko tutakagia andu magutwira come where I am go where mwishori ukirwa fast kana eime kinyoka akua kana ndia Jesu ndia neguo but you see nige turetha na kou tukuthie tukwira twiime nigetha tukue nigetha tukona uthamaki. You will never see it if it is that way. Ukristiano uria guo ni uria wina onda watoguo wareirwe ni uria wareire. Bwana Yesu asifiwe. Koguo muthenya wa muthi Ngai mwega ni amurathime na mweke wega ni kumenya ati Roho uria Ngai atutigeire niguo tuvotithagia gutoria kana twikumana na magerio mariko na tukavota kugia na ugi wa gukura na maundu maria magire twagire ni gwika na maria tutagirire ni gwika. Bwana Yesu asifiwe. Kagua mona murathime na mweke wega nigetha twita Kristiano tuvote gukura na maundu tukimenyaga ati tuyaciare otoria Nikodemu erirwo ni Mwathani kiria giciare ni mwiri na kiria giciare ni Roho na uguo niguo tukwenda twikare twi andu matongoretio ni Roho wa Mwathani. Rekei tuvoe. Ngai mwega na Ngai mutura moyo ni wega nundu wa guturirikania tuthie na mbere tukiethaga Roho waku Mutheru thiini wa uturo witu tondu otoria Mwathani watwirire ndugatutiga twiaika ta mburi tena murithi no gutumira mututeithia na niwe Roho Mutheru uria Mwathani kinyagia mathaa ma Mwathani tukinyite na guku tukinyite kavinda rigako mundu o mundu niwe Mwathani mwega utuvotithitie ndakurehera ya Kristiano ya Mwathani kungikorwo ni kuri kundu tuvitithitio ni mucukani Mwathani kuvetukira Roho waku Mutheru tucokie njira-ini ciaku nigetha uria Mwathani tungiuka thiini wa utungata uria Mwathani utwitirite thiini wa kanitha waku Mwathani tukoragwo tutongoretio ni Roho tumenyage ati ria tuguka mbere yaku Mwathani no ngivota gutunengera kirathimo giaku twaga Mwathani tukithie wana kwingira thiini wa kiumia giki giukite Ngai mwega tuhero waku Mutheru Mwathani abote gututongoria maunduri maitu mothe maria Mwathani tugwika nigetha twikinya kavinda kengi ga guka mbere yaku ta muthenya wa umuthi Mwathani tugoka tugicokagia ngatho nundu wa ciama na moriru maria Mwathani utukinyiritie. Reke Mwathani umaririkane o mundu na ivataro riake
ria mwathani rina ringivota kugika na ria tangivota kugika ngai mwega ni twi mwathani kuvitukira roho waku mutheru no thuthuragia ngoro citu turirikane turathime no tugitire mwathani kuri mogwati maria makoraga ndungata ciaku na tuci mwathani ndia tuka thiini wa nyumba yaku toka na gikeno tondu natwaroria vuga ni tukonaga irathimo ciaku iria mwathani utwikite twenenganira mokore maku riu mwathani reke uthii ugiturithagia tugua turikania muthenya wa muthi tina mbere tukiethaga roho waku mutheru tondu kuu nikuo vinya witu uri na kuria mwathani tungigia kana tungikomana na mweke wa gutuvatithia njira yaku mwathani roho waku agatuvotithagia gutorania kwi magerio maria mothe mwathani ta mukristiano tungikomana namo na twabe tukimenya ati mwathani wi vamwe na ithuĩ riu o we nĩtũrona Jesu Kristo ũrĩa mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you. Thank you Mchungaji John tondu wa gwitikira mwathani akuhuthire na nigetha utukinyirie uria mwathani akwere tuguikara tuturitie maru na nigetha tuhote guthii na mbere na service kana ngwataniro ya giathi kia mwathani tukire kida kemwe na nigetha neane kwi Ngai na nigetha twitikire thiini wa metha yake. Kathikireni ciugo cia umirira cia kuhoraniria muhonokia witu Kristo erite aria othe mamurumagirira mundu wothe angenda kunumirira ni erege we mwene akuage mutharaba wake hingo ciothe anumagirire ni undu ri o mundu o wothe ungenda kuhonokia muoyo wake ni akorwo niguo na uria uragwo ni muoyo wake ni undu wakwa ni akahonokia ukaikurenie inyuothe munogetio ni migukua mirigo miritu na ni ngumuhurukia ni undu ucio ri inyuĩ aria othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra njĩra ya Jesu Kristo kwĩreni mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmĩkĩra hinya rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno ithuothe Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magania hĩndĩ tũkangĩte tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kuiguithia andũ arĩa angĩ ũũru tutire tukaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire twarira mana tukwĩra kuna mehia maitũ tuthire tuhere na ũndũ wa thakame ĩrĩa itũ ya mũrũguo Jesu ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na tutongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenete o ta ũrĩa igũrũ kũrayanĩire na thĩ mweria maya manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro irahanĩrĩrie aromwĩkĩra hinya na aramũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na watha. Amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩnao ma tutegũthangania tutekweka ithuĩ nĩo tiga kiugo gĩaku nĩtũhũtĩra tũkanyotera ũthingu waku tũhoya ũtũhonie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei ithuothe tũrũgame na nĩgetha tũgeithanie na ngeithi cia thayũ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa mwathani ũroikara na inyuĩ. Tugeithanieni na ngeithi cia thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra
muno. Kanitha-inĩ witũ Kristo nĩekwenda. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Na mĩciĩ-inĩ itũ Kristo nĩekwenda. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Matũũra-inĩ maitũ Kristo nĩekwenda. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Bũrũri-inĩ witũ Kristo nĩekwenda. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Kanitha-inĩ witũ Kristo nĩekwenda. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Thayũ wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo muno. Ikare o turungie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano ithe witũ arĩ na ithuĩ. Kristo e hamwe na ithuĩ. Roho mũtheru e haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũrĩ andũ ake. Riani ngoro cianyu na igũrũ. Tũcokerie Mwathani Ngai witũ ngatho. Itherũ nĩ kwagĩra nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca we ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũũra muoyo, we ũtũũgĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi mũgai mũhonokia na mũheani. Kuma kũrĩ mũndũ warĩ mũrũri ũgĩthondekera andũ aku. Nĩ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera matongoria. Rũrĩrĩ rwagagĩte ũkĩrũthurĩra mũthamaki. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩramio gĩtũmĩra anabii. Rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩra nĩ tũtũmĩire mũrũguo ũtariĩ tawe kũna. Arehe ũthamaki waku, aguranĩrie wendo waku, agĩkua akĩriũka na nĩ gũthamaka thamaka agĩthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Nĩ ũndũ wake nĩ tũitĩrĩre Roho waku mũtheru agatũiyũragĩrĩra na ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, gĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũiyũre ũnene waku, rogocagwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkana njĩra ya twathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku. We ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, na akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩe, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmahe akĩmera, nyuanĩrani gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Tũrĩ ariũ na aarĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake. Nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩte tũgĩkũngũiya kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ na gĩkeno, tũgĩetagĩra gũũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thiirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩruta rita o rĩmwe rĩarĩ rĩkinyanĩru kũna. We nĩ wetĩkĩrire ruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtooria. Kana tũturie maru na o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire tũhoe na ũmĩrĩru tũkiugaga, ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, tũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ
Ndu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Kuhiriria ni muri na witikio mwamukire. Kristo emwe tene na tene. Gaturume ka Ngai weheragia mehia ma kirindi. Gaturume ka Ngai weheragia mehia ma kirindi. Gaturume ka Ngai weheragia mehia ma kirindi. O ni mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo uria waheanirwo ni undu waku uroikaria mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo ukona muoyo utagathira ka urie niguo ririkanagia ati Jesu Kristo akuire ni undu waku na muriage ngoro-ini yaku na witikio na wina ngatho. Thakame ya mwathani witu Jesu Kristo iria yaitirwo ni undu waku iroikaria mwiri waku na ngoro yaku nayo niguo ukona muoyo utagathira. Nyua ino niguo uririkanage ati thakame ya Kristo yaitirwo ni undu waku na ugiage na ngatho. Cameo, wina hinya mo
munene wanga wina hinya hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ wina hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesũ. Tukurugama na iguru nigetha ihoya rĩa mbere thutha wa gĩathĩ item number 30 nigetha tunyitanĩre ihoya rĩu rĩa thutha wa gĩathĩ ithuothe ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku twarĩithio na kiugo gĩaku twarĩra metha-inĩ yaku amũkĩra ngatho citũ za ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku tũtume rĩu na ũtũrathime tũgaũtũũre tũgatuĩke aira aku na andũ wa hinya wa roho waku mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuũ. Amen. Tũkũrora mũtharaba wa Kristo tondũ nĩho kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩrĩ, nĩho tũngĩikia mathĩna maitũ na maũndũ marĩa mangĩtũgia. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Shaitani no nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ tũgũikara tũrũgamĩte ũguo nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa kũruta mĩhothi itũ. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca cirĩ mbeca iria ciĩkĩragwo mũhuko irĩ thimũ-inĩ, namba itũ ya thimũ ĩrĩ harĩa ya paybill na nĩ cigũthiĩ thĩinĩ wa akaunti ya kanitha. Mwathani amũrathime mũkĩheana. Tukiwa magegania, tukiwa magegania. Tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ ũtugi waku mũingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani ona gũtũrathima na indo cia gũtũteithia mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Watũririkania tũreheimwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani ciumĩte kũrĩ we Mwathani na twacirehe twĩna ngatho na twahoya Mwathani ũciamũkĩre ũciamũre karute wĩra waku Mwathani na tũheage cia o mũthenya tuonage ũteithio witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Nĩtũkwenda kuoya mweke ũyũ tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa service ona kũkirĩrĩria nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Ithuothe twĩ haha tũkũmũcokeria ngatho na nĩtũkwenda gũcokeria ngatho mũtungatĩri John tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũrĩithia na kiugo kĩa Mwathani. Inyuĩ na inyuĩ ũguo tweranire Mwathani atuonekanĩria rĩngĩ tũkonana Sunday ya gatatũ kuma ũmũthĩ na twĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ agũtũgitĩra twathiĩ thabarĩ ĩyo tũgũthiĩ ũtũhoere nĩgetha tũgacoka Mwathani ũrĩa angĩenda. Nĩtũgũkena nĩ tondũ wa ũtungata wanyu mũtware ngeithi citũ kwanyu mĩciĩ na Mwathani atũũre amũrathimĩte. Nĩngwenda kwĩra mũrũ-ithe witũ Laban tondũ we prayer cell leader wa Bethany oke nĩgetha atarĩrie
uria tuguthie hau turathie mahoya twarikia uguo tucoke turie mutungatiri atuhe kirathimo kia mwisho. Karibu Laban. Wamwe murathime na mugena wiki ya kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Kuringana na direction ile mundu akuma ugikinya haha back jail ale kabara karia gathiete gakanyita bara ria thiete Thika Nursing. Koguo ungikorwo raumana na taoni ukihara Quickmart bara iyo yukite Thika Nursing ugoka nayo nginya mwisho andu hakoragwo andu a boda boda na hari kibao kiri hau kionanetie mukawa wa Loyale Delight. Kabara kau gakirite uguo niko tuguthie nako gagathie gate kana kihingo gya gatandatu kuma hau kiambiriria guoko gwaku kwa motho. Koguo aria moy kwa Pages ndukuigira riu kwa Pages uguthie hau mbere nigetha ukinye. Koguo bara yumite haria Quickmart yukire Thika Nursing ugiuka nayo yothe nginya mwisho ni ugukora handu hena andu a boda boda ucoke guoko gwaku kwa motho au gate ya gatandatu mwena uyu wa guoko kwa motho. Thank you. Ngai amurathime mugioka tunyitanire hamwe. Not gwikira pin kuria makuhota kuthira pin tukuria acio mathothekere pin Laban kindly do facilitate. Karibu mchungaji John na ugithi gutungata andu a Kenyatta ona ithuĩ no tũrĩ kũhoyagĩra. God bless you so much. Rekei turugame tuwe kirathimo hamwe. Tukirugame. Thayo wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha mutũre mumenyete Ngai ona mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kiroikaria ngoro cianyu na gĩtũranie na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Yesu akiuga o ta ũrĩa awa andũmire noguo onanie ndamũtũma, umagarai na thayũ. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Amen. Nĩ rĩu rũrĩ hau screen-inĩ ũkinyũkia o kahora njerekeire matu-inĩ mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Kinya kaurokana niwega Ngai mutongoria nake Jesu nimugate waku monyotokia kuria gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo ikaotwo nĩ ũtenderu kana irĩma rũgendo-inĩ mwega mũtongoria nake Jesu nĩ mũgate Roho waku mũnyotokia ikaũta rĩrĩa ngũigua ta ikĩnoga hinya mũingĩ nĩheagwo ngomĩrĩria ngarathimo